Mauma mahoya ma kwambĩrĩria mĩhang'o ya mathomo ta mũtugo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kakamega. Na nĩ thutha wayo gũkorwo ĩhingĩtwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Mwerekera ũrĩa waheanirwo nĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoha nĩguo kũhe kamweke maabitha a ũthuthuria gũtabanio thuthuria na gũcoka kũmenya gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũrĩa watigire arutwo 18 makuĩte na angĩ 39 na nguraro njũru. Mahoya maya matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa thukuru ũyũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Marĩa megwĩkinyĩtio nĩ arutwo a thukuru ũyũ hamwe na aciari. Arĩa moire kanya kau kũheana mawoni ngũrani na ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũtacũkio. Nĩguo gwĩthema na mĩtino ta ĩno thukuru-inĩ ũyũ. Hii iwafunze kwetu hata ile shule ingine ambayo huko una mtoto. Ukifika huko unaangalia. Unasema hapa watoto wako salama. Kama hawako salama ni nini tunaweza fanya ili tu? Majanga ya sije yakatendeka. Maombi haya ya kumfukuza shetani kabisa. Na tunapomaliza hayo basi tuanze normalcy. Atungatĩri arĩa megwĩkinyĩtie nĩ macokire mathirathi-inĩ cia thukuru-inĩ ũcio na gũcihoera nĩguo kũhotomia mĩtino ta ĩyo kũhanĩka rĩngĩ thukuru-inĩ ũcio. Mau magĩthiaga na mbere ũmwe wa arutwo arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio juni na mũkita wa mĩaka 10 na ũrĩa ũrarĩ kĩrathi kĩa 5 nĩ ahurũkirio mũciĩ kwao kũrĩa amwe arĩa megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ mau morĩtie minista wa gĩthomo kũrora mĩikarĩre ya arutwo thukuru-inĩ. Sasa hatutaki tena turudie maneno kama hii tena siku ingine. Ile shule ingefungwa, watengeneza mastairs kwa njia mzuri, watoto hao wanashuka comfortably bila stress. Si ukweli wazazi? Hatungependa tena maneno kama hii kurudia mara ingine. A Kenya no metereire na kinyine guo kumenya kiria giacungiriirie mutino ucio thukuru-inĩ wa Kakamega. Handu-inĩ ha Kameme TV ngetwo nduta wanyu the.